hihi ni ari thina wa kumenyerera indo ni akona thina muingi muno wa kumenyerera tondu ni oyaga gikagia kioro tau kioro kiari ha kihurira ni indo icio ona maiga maya makwa ngiaka akuwa ihiga akarihenga gaikia kioro aheo kindu ta nguo acikagia riu kioro giki tondu giki ni kihurire woko ni thaci ya mamu ona ikithie kioro giki kiari ha kianda mahiga aikagia haha akururia athi aikia kioro riu koguo thina kuheo indo riu no amenyere no cimenyeki ore angemenyerera tondu no aheo ona mutu kaingi ni maheagwo ringi akima nginya mitute 3 mamu akora ni akimite mitute 3 ya ngano akaruga turia kuruga ucio ungi magate mucere ni aruga nginya kilo 2 no muhe mucere aitire kilo 2 owe waru okona ta 50 kana igana wa muhe acoke itire mucere ta kilo 2 ciahia tondu ringi ni nyingi ri aihura ri wanda kuria acoka kawita ndeka mwico ri no hatara ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraita muthenya umuthi imiko wakwa ni thitina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na ndina manumite gikiro kimwe thiini wa gikiro kiria kingi nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa guthii na mbere na ku like, gu subscribe, gu share na gu comment. Tukwiraga weka uguo uthia na mbere ukorwo gitunyitira na njira njega na tugagucokeria ngatho. Nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa gwika uguo wikaga. Ni wega ngurikani ni ati tukite guku imwe kwa imwe kumagia account ya Murang'a giki ni gicigo kia umbunge gia Kiharu kundu gwitagwo Gaturi. Tukite kwa mundu tagwo Man Karito andu ni moy Karito na njira nene muno na mukahota gukorwo mukimumenya na agakorwo akimenyeka kundu kunene muno ni njuri twanoka guku na tukahota gukorwo tukirumira rugano rwake ni tukorwo guku no no gagurikani ati Promito Limited meho nigetha gutigira ati kioneki giaku kia mucii ni giakinyanira. Imagine Promito marakwira atiriri utiramakania kuri uri agikorwo wina kia handu ratwirorera urabatara guthi gwa Promito wathi gwa Promito monye kia ni kio giki wamonye kia ni kio giki umere wenda gwaka nyumba hana atia wamere wenda gwaka nyumba hana atia mweka BQ nao magufandi 70% nayo karihaga 30% urihage oro kahora gwikithagia mathabu manini ngakwira atiriri kia ni giaku Promito maraka nyumba kia ni giaku marahuthira pesa ciao we na Promito ri no ngiheni ungi we niwe mwene nyumba na nyumba yakitwo haku kuguo kira kingi mungigira nao no uremirwo ni kuriha nikio marakwira umahurire thimu kwetukira 0729 506 506 nigetha ukorwo kianiri hamwe nao maundu maku mothe matuike maukoro magikinyanira tukorwo tukirumira rugano rwa mwanya muno rwa Karito na family yao na uria tungihota gukorwo tukimateithia nikio tuka thiini wa gikaro giki nigetha tukorwo tukirumira maundu ngurani nigetha tumenyera tungika nigetha gutigira family ni twameteithia na tugacokia ngatho cia mwanya muno twina athuri aitura geithia wi mwega ndi mwega muno we tugeithie twire ritwa riaku na twire hi magwitaga atia ye marito makwa njitagwo Samuel Kamande na ndi miba ya Karito ni ni miba haha ugu tuhakanithio ni karugiri kanini no na tunyitanye ko kahari wa pan camera ugu ino ona gutundu giko ora kukongerigwo nyama ni ukuigwike onda igwe kinuka kana sawaci ni ndi yagira oho ni baruga sawaci matinga kuruga tondu nao ni magiteithagio ni andu thank you ni tondu Kamande ni tondu wa ukorwo we good neighbor onake ni chairman wa itura riri nani hari maritwa njitagwo James Kabiro wa Gikono guku ngurunge ngwire twi Mathioya kundu gwitagwo Mbuita guku tigaturi tugayanitio ni rũĩ gwa Kagoni ti kuria haha Omega turi guku mwe Mathioya mubunge wanyu no ni mugo Edwin Mugo okay ndiramenyaga okay that's good riu chairman ni makorwo magikara na family na tukire guku ni tondu wa kurumirira rugano ruru kahonie nyumba ya nyumba mwite okia tugeithia ha mwite kahoni ndi ohoni uma ithia andu ringi umuthi no uthaitheka uma ukari umuka ha uthaitheka muno umuthi kahoni no nginya ateithike ikaraga ahoreire kahoni thank you so much uno kahoni na niwe murata witu Kamande kahoni akurite uguo kahoni tene ari mwega tondu ena miaka kuma 10 na kindu ni ingiria thukuru kuria Gaithari athoma Gaithari akinya ndio akinyira 4 kana akinyira ke wakinyire kirathi kiriko kuma 4 guo
4 4 ario akurio ta ciana iria ingĩ akurio ta ciana iria ingĩ ona korwo nĩ aciarirwo hanini kũingĩra nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makĩgomeire mũciĩ ũyũ no nĩ agĩcokire hĩndĩ ĩno gĩthomo gĩatuĩka nĩ gĩatũhĩndĩ yake akĩingĩra na akĩgeria agĩkinya 4 Kaũni wĩna mĩaka igana ndamenyaga ena mĩaka ta igana wahũra mĩaka kuma 30 kĩndũ 6 ũguo 40 36 arorete 40 kana tuge aingĩhĩtie mũno kuma 36 no 30 nĩ akĩrĩtie 30 nĩ akĩrĩtie na ndarĩ ahikania ndirĩ ndamwona na mũndũ nĩ arĩa acukĩrwo itũra mũritũ karitũ nake Karitũ ndarĩ ahikania onake no nĩ ahenanagia nĩ agĩkĩrĩ na mũndũ no ndikĩrĩ ndamwona rĩu njũria atĩrĩrĩ mũkoretwo mũikaraga atĩa na Kahũni na Karitũ haha tondũ we nĩ immediate neighbor rĩu rĩ niĩ haha mwambirie kuona gũkĩhĩtana rĩ ũyũ tene yarĩ mwega no he kũndũ athiria andĩkwo okire ahana ta taranyita ũguo biũ agĩũka rĩu kumania hau thĩna wa ũthiĩ ũkũrĩte ũgĩkũra biũ rĩu mathĩna nĩmo maingĩhire gũkũ mũciĩ ũyũ nĩ mathĩna ta marĩkũ muonaga menamo mathĩna ma mbere rĩ kũrĩa na kunyua ti thĩna ta mĩikarĩre tondũ rĩngĩ mĩikarĩre kaingĩ yonanagia ĩtangathaga thĩna wa mũndũ tondũ mũndũ ona angĩrarĩra ndũngĩmenya thĩna wake aikarĩte wega rĩu haha nĩ ũkuona harĩa makomaga na mamu wao kanyũmba karĩa tondũ nĩ akĩrĩgia yake no yake mũritũ yahĩa ũyũ akomaga kũ mbere akomaga nyũmba ĩno Karitũ oingĩrire ya mũritũ yahĩa rĩu nĩkĩo nake mamu wao augire atĩ amũheire nyũmba ĩyo tondũ ndarĩ wa gũkoma na rangĩgĩte mwana no na mbere ĩyo nĩ wakomaga kũu ona nyũmba ĩtahĩte ya mũritũ rĩu magĩtũraga hamwe ũguo makomete hamwe rĩu no tũkenire mangĩakĩrwo meikarie mũndũ aikarie kanyũmba mũndũ wake na tũkena mũno nginya itũra chairman tutakwĩrĩria mũrĩ andũ a itũra rĩ mũrĩ andũ a itũra hihi nĩ njũĩ ndeto icio nĩ ikoretwo cikĩario nĩ andũ a itũra na mũkoiga atĩ Kahũni ũyũ twĩ nake haha nĩ akomaga ũrĩrĩ kwa nyina nĩ njũĩ nĩ ikoretwo cikĩario hihi inyuĩ mũrĩ mwageria ku approach mũndũ gwĩtwo Kahũni ta andũ a itũra hihi nĩgetha mũmũteithie Mũhũni twanageria nginya kũmũruta nĩ tũmũgeria nginya kũmũruta kũu nginya na mboko nginya na mbara ti atĩ nĩ kũmũthaitha ta mũrango ũrĩa niĩ maita marĩa ndĩũhũrĩire harĩa nginya atuĩte kĩa hinya akĩingĩra kũu rĩ ti mũthenya ũmwe kana maita merĩ aratua gĩka ũyũ ũhoreire ũyũ ũmũthĩ ta mũria kana nĩ ũhoro wa ma Mũhũni nĩ ũhoro wa tuaga tiga gũthiĩ ikare thĩ no watigire no no watuaga nĩkĩ gĩatũma nĩkĩ gĩa kũgia Kahũni wathiaga gwetha gĩa kũrĩa rĩu mũgĩciria rĩ kĩngĩgucĩrĩria ũyũ ena gwake no arenda gũikara kwa mamu wao rĩu hau ndũngĩhota kũmenya tondũ nyina nĩ kaingĩ nĩguo ahĩtithĩria ya mwana na thiri yao marĩ erĩ ndũngĩhota matirutaga na nja nĩ yao marĩ erĩ tondũ ndũngĩmenya nĩ ategũthiaga na mbere tondũ rĩu nĩwona aingĩra kũrĩa na aingagĩra kĩa hinya kĩa mbara ona arutwo kũu nyina rĩngĩ ona hena mũtumia ũngĩ wĩtagwo wa Kĩmari no tũngiuga nĩ ũtaũ ũguo kasini yake nĩ okira amũingata akĩmwĩra nawe no aremwo waku kũrĩa wahikĩte ũthiĩ ũhinye maku tigana na ithuĩ na kahũ mamu wao ndekwenda ũyũ arĩrio ndendaga arĩrio tondũ amũria ũthiĩ ũhinye gwaku nĩ waumĩra gwaku ũthiĩ ũhinye na ithuĩ tũhinye maitũ na Kahũni hakinya hau mahinyie mao marĩ erĩ niĩ ndigũgĩtindĩrĩrwo hau to ũrandĩkire rĩu njũria atĩrĩrĩ chairman rĩ ũũ nĩ ũndũ wĩ itũra na rĩu inyuĩ mũtuĩtwo itugĩ cia itũra nĩgetha at least mũkorwo mũgĩteithĩrĩria hihi mwanageria hihi mwanake ũyũ tondũ e haha no akorwo rĩngĩ nĩ thĩna naguo hihi kũmũteithĩrĩria twanageria tondũ na nyũmba ĩno magĩakĩrwo rĩ yakĩtwo ĩrĩ ya rumu igĩrĩ yoyũ karumu gaka na nyina gakĩrwo nginya kariko harĩa tũratharithia harĩa nĩko karatharirio hingo ĩno tũrenjaga kĩea no nyina nĩ atigire kũrugĩra kũu agĩcoka gũkũ nake ũyũ areherwo itanda agathũkangia agacoka kũrĩa kwa nyina tũkageria kũmũhũra tũkageria kũmwĩka atĩa no tondũ nyina nĩ aramũgitĩra rĩ nona rĩmwe tũgatigaga nao tũgakiuga ũrĩa kũrĩthiĩ gũgĩthiĩ tondũ kwahota kũgeria maũndũ mone ta mũgwĩka ũru tondũ ta rĩu mũndũ ta ũyũ tũngĩkĩmũgũtha ũru rĩ acoke ningĩ egwĩre hau rĩ nona nĩ twanyitwo na cira ũngĩ rĩu koguo twaugire rĩu mambe matwarane nginya harĩa rĩu tukagĩa na njĩra ya gũka kũmateithĩrĩria Kamare tondũ wĩ haha ũguo rĩ
as neighbors ri Karitu na Kahuni maikaraga atia riria me guku? Karitu mena Kahuni ri ni maiguanaga uyu na Karitu wao no uyu kaingire mwe hindi ya tabataire undu kaingi uyu mahotana na nyina riu no korirwo ringi Kahuni amunyite kindu ya Karitu nirio Karitu areha thina no na kene uga ni amunyeirwo indo na ndamunyeirwo na rimwe ka muritu ru kwindi angiuga ni amunyirwo mithia thara kwindi angiuga mbembe ni arutwo mihiro koguo ni tene tuingira mukuire no ritu na tungikena acoketera-inia riu ni maruaga na Kahuni mana ruwa tondu na kwindi Kahuni atemetwo ni Karitu na tukihura Karitu thanju cigana na cia kumukania getha kumugikira guo tondu riu mwamena wakimurage ona ke ndari o mwega nake ni ahura Karitu tene riu kirathi giuthigithia githia o gicenjanagia gaka nako ni kamuikaragira muno riu nako hindi akahanirio no kirua gikagaruruka riu akamuhuraga kiuri ngienda gukuria ni atiriri ni tuiguire ugitutariria ati mundu gwitwo Kahuni na Karitu ona he ndiwe mekuruta nguo niguo guthiaga marutaga ona muritu kwindi arutaga nguo yothe agaikara njaga no uyu kwanja haha ngeiriga hoho njokirio ringi haha conference gaka nona tukuhaniririe biu no ndo aginya guconoka ni ndo wa ciana tondu ona mwana riu ni arikuria baba weri no ucio uri ahana we no agiconoka riu no kinya kihera kugita tiguoya riu njurie ri nie ni nyenda gukinyira ndeto nie ndienda kuheo ndeto wega ndirakuria atiriri mekuruta nguo maikare atia maikare uguo mekuruta ciothe furu maruta gwenda na muritu tene ara thumu wake atwara kianda mboga-ini kana mbembe-ini atuikaga ati athie kioro athia kioro kumia mbembe-ini ona ti mbembe-ini amiagira ndengwe amiagira gathaburi te gathaburi ageka atia riu amira gathaburi ri agaikuruka mbembe-ini riu athiaga ire tunini o mbembe akagera tunini agathika kagaira gitunini agathika riu ni biacara riu igikorwo guku wirori wakwa ni njui ndikoretwo kigwa ona we ni anatwira we ti uratuhe uhoro we anatwira atiriri we atwiraga atiriri ati we kiria huthagira ri ni kioro giake ucio niguo thumu uria mwega ucio niguo thumu uria mwega riu koguo ri uhoro ucio ni atuhete riu nguria atiriri hindi yo mekuruta nguo ri meikara maikarite kana he undu meko makiuga uri makimiruta ndungihota kumenya saini iria akiuga no akiona muthuri ucio no akiuga arugamite oro uguo arugamite uguo no arakenya gito uguo no arakenya gito riu no muthuri ndungihota gutira riu araruta nguo ainage uguo njaga riu muthuri ndui no ukiona na mekuruta mari eri at the same time acha he mundu ruta ita riake mundu ndingi mundu uria mwena uria uyu mwena uyu ni hindi ya mundu akinyira ihinda riake yuyu nake riu nake uyu kaingi otagira haria uguo nona haha uguo haha gacira-ini aka kwambata hau no wacirutagira uyu imwe kiria gatuma ngwite ni riri we want to help them twenda kumateithia na tugutigira ni mateithika biu na maikara maica mega ta maria andu mako magikara ma kawaida no rikiuri ni atiriri no nginya tumenyerere tuguteithia atia na tuguteithia na njira ihana atia nigetha chairman atugu twakite nyumba ino ha ni tugwake ingi na kiria giothe mekwenda ni tukumahe nigetha maikare maica maria mega nigetha at least tote ku understand kigikoretwo gikimagia you as neighbors mungiurio andu aya mungira tumateithia atia ri ungiuga atia kamande ni no njugi atiriri muritu akirwo na mamu wao akirwo ri muritu no ambe agurirwo no konika gombe tondu ni ndete ngombe muno ku hindi athia ona thoko-ini akirogota mahuti ona korwo ingi ni agitukanagia biacara ingi ni mbere iyo yagitumira agithi kuu ri riu no amea riu angihitia agurirwo ngombe ringi no atigane na mabiacara icio ingi ahang'ania na ngombe koguo angiheo undu ekwota gwikania no atigane na ingi na biacara icio ingi ararutaga itari njega okay we anakorwo emuriithi Karitu anakorwo emuriithi kwi hindi arithitie ngombe igakinyia nginya tucautu ngombe igiri na njabu imwe kiuo na ndu au ndiamenyire ni ariku no ni airwo ni agithie kendio kindu riu kumania hau aikaikara riu angi no kuya kana kwendia ndithia imwe gikua riu angi akendia kumania hau ndio kana ngorwo akuire agitigana biacara iyo mwirori wakwa you have to understand andu aya makoretwo makiuga Karitu is a very hard working man ona ni moroiga ati we no uri maguku guothe niguo moroiga no uri maguku guothe mugunda uyu koguo ni mundu wirutagĩra wĩra na moko na nyumba ino yake gethe hieri ari na mburi na nguku ta ithatu uguo mburi ahiriire nyumba kwari mweri wa kenda kuma mweri 17-20 hau niho yahiriire mwaka muthiru niyo yahiire now we are on Kahuni uyu Kahuni tungitwa kumuteithia ati uyu
chairman nake niĩ ũrĩa ndingĩmũria rĩ, Kahũni atigarĩtio handũ hanini no ateithĩke. Wona makĩrwo kanyũmba na nyina rĩ, meheranĩrio na nyina, na ndarakenio nĩ ũhoro ũcio. Nake Kahũ Karitũ rĩ, ko nake no ahote gũcokio ho rĩ, gwĩciria ahota gũka nomo, tondũ nĩ mũndũ nake ũrerutagĩra wĩra wake, anandĩkwo mĩkawa-inĩ, tene nĩ araumagĩra kũrĩa Gaitheri agatahĩra andũ maĩ, no rĩu okire aremereirwo nginya akĩambĩrĩria kũrĩo nĩ ndutu. Rĩu na ndutu nĩ ithuĩ tũmũcaragĩria ndawa, ta rĩu he ndagĩtarĩ wĩtagwo Macharia tũrehagĩra ndawa, umaga kĩrĩa-inĩ tũgoka tũkamũthambia. Kũrĩ hingo atarahotaga gwĩtwara arathiaga na moko ũguo, nĩ kũrĩo nĩ ndutu, nginya na gũkũ mũgongo. Rĩu tũkĩmũhaka ndawa icio, rĩu ngwĩciria rĩu nĩ ambĩrĩirie gũcoka nomo. Rĩu kĩrĩa tũngĩmũria, mũmũcarĩrie handũ angĩkomaga arĩ wũike, tũrore kana nĩ makweheranĩrwo na nyina, tondũ na ithuĩ mbica ĩyo tũtionaga ĩrĩ njega. Rĩu we nĩ mũtindaga na Kahũni, Kahũni ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Mũhũni ndarutaga wĩra rĩu. Atĩ mũthenya wake atindaga agĩka atĩa? Kaingĩ akorwo ti twarĩ nĩ umagagĩra broti gũcaria tũmĩra ũguo hanini agacoka agecokera. Hingo cio nĩ ndĩna thĩna ũngĩrĩa mĩra. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, ndĩũria atĩrĩrĩ, wĩra ũrĩa arutaga we mwenye maita rĩrĩa areka maũndũ ma kawaida nĩkĩ ekaga? No kũhurũka ũguo? Kũhurũka, rĩu mũndũ nĩ kũhurũka tondũ mamu wao nĩ arakĩmũhang'ĩra kanyamũ ga kũrĩa. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko tondũ Ngai ena hinya, na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma kũgarũrũka, tondũ we are here nĩgetha tũmũteithĩrĩrie. Nona ũrĩa araikara agĩtheka, araiga maũndũ tũkwenda atĩa? Nĩ araiga maũndũ mothe me sawa, na Ngai nĩ egũtũma maũndũ mothe matuĩke ma kũgarũrũka. Na we have started, mũrori wakwa ko warora harĩa hena nyũmba twakĩte, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũgĩakaga icio ingĩ. Ĩyo nyũmba ũronio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kahari, nĩ nyũmba ya mũndũ ũgwĩtwo Karitũ, ĩyo nĩyo tũrakire nyũmba ya bedroom 2, na rĩu twĩna Kahũni ora nake rĩu ena ũhoro wake we mwenyewe, nĩgetha atuĩke wa gũteithio, nĩgetha maica make matuĩke ma kũgarũrũka. Na nĩ njũĩ hena ũndũ ũngĩ ũtanatwĩra tũkĩrĩkĩrĩria? Njugire rĩu nyũmba yarĩka rĩ, mũthuri ũyũ wa itũũra rĩ, tũnyitanĩte nake tondũ mũndũ mwena ndangĩhota rĩ, na rĩngĩ makacini make nĩ tũkũgeria ũndũ arĩkomaga nyũmba ĩyo yake, nĩ tũgeria rĩ ũndũ mũndũ akweikaria na nyũmba yake. Rĩu nĩ mũkũhota kũrũmagĩrĩra oro mũthenya tũkũgeria ona haha kacini yake ũka kuhĩrĩria ũrĩa nĩ kacini yake ũka akĩmari. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, tigana na Wakĩmari nĩ egũka. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ rĩ, nĩ ndeto cikoretwo cikĩario nĩ andũ a itũũra, na mũrori kĩrĩa kĩratũma wĩigue ũyũ nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩkunyanwo gũkũ itũũra, na ũkerwo ĩhĩ mwanake ũcio wa Karitũ gwĩtwo Kahũni makomaga ũrĩrĩ ũmwe na mamu wao, ithe ti ndeto cikoretwo cigĩthiũrũrũka. Tikukunyana ndĩrĩ nĩ ũguo kũrĩ. Koguo nĩ ndeto cia ma. Nĩguo kũrĩ kahinda gaka tondũ nĩwona harĩa twamũruta. Nĩ watũhũra mbica tũkiuma harĩa, na nĩwona harĩa twamũruta na ho mamu wao ekũingĩra. Koguo mangĩhĩtia na gĩtanda kĩrĩa marakoma, nĩ njũĩ Kahari nĩ njũĩ nĩ ũgũtuonia atĩ maikaraga nyũmba ĩno, na gĩtanda kĩrĩa menakĩo nĩ kĩmwe, na nyũmba nĩ ya rumu ĩmwe. Koguo no tũkene mũno mangĩakĩrwo. Gũkũ ndũgamĩte thĩiniĩ ndĩgwa Karitũ nyũmba kũrĩa mamu wao maikaraga. Tũkoretwo tũkũhe ũhoro wa magegania ũkona tarĩ ithako atĩ Karitũ mamu wao maikaraga na brother yake, na ko Kahari wamonia gĩkĩ nĩkĩo gĩtanda kĩrĩa Karitũ na mamu wao makomagĩra. Nona haha nĩ ngondoro, ũũ nĩguo mũrĩngĩti makoragwo magĩkoma naguo. So ũũ nĩguo mũrĩngĩti, gĩkĩ nĩkĩo gĩtanda kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Kahũni na mamu wao makoragwo magĩkoma. Situation ĩno is very sad, na nĩkĩo tũkire gũcera gũkũ. Kanyũmba gaka nĩ ka rumu ĩmwe, tondũ niho makoragwo magĩikara, na ko wahota kuona haha niho makoragwo makĩrugĩra. Koguo gũkũ nĩkuo makoragwo magĩikara kanyũmba, nĩ wakĩona marugagĩra haha, kĩrĩa maikaragĩra ũrĩrĩ haha, na nĩrona nĩ marabatara gĩkondoro, nĩ marabatara, they are living in a very deplorable condition. Na nĩkĩo tũkire gũkũ nĩ tondũ wa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ makinyana. Nguo ici no waciona Kahari, gũkũ nĩkuo maikaraga. Nĩkĩo twagĩa na opportunity ya gũkuonia ũrĩa Kahũni na mamu wao makoretwo magĩikara, na nĩ wakĩona gĩtanda kĩao, ngamena kamũrĩngĩti kamwe na mena tũngĩ haha ũguo, na nĩkĩo tũkire gũkũ.
nikio turakwihoya hau Mukenya wa wendi mwega ona andu aya ni marabatara kurorwo na njira ya mwanya nigetha tukorwo tukimakira nigetha tukorwo na at least tumambatirie ga standard kiasi no tumahe gitanda no tumakire kanyumba at least utakagu twakire karito twarikia kumakira nao nigetha makorwo magikara maica mega riu niro itanya riria twina rio ikorwo wi hau uguo na ringi Ngai no aguteithie utuhe na riu gukutira mabati twina mo na maya onongo no tucenjie mabati nigetha kanyumba gaka tumakire kanyumba at least ka bedroom ithatu kahoni akorwo na gake mamu akorwo na bedroom na akorwo na ga sitting room na genge tuteithie twake kariko fulani nigetha family no ona magika mundu mana mangi mothe maikare maica maria makorwo magikaro ni andu a kawaida tugaga atiriri gutira makania mundu ahana atia kana ahana atia ni abatie guikara maica maria maraikaro ni andu aria angi ni njuite andu ingi muno marahota guikara maica ta maya ndirakuonia thiini wa gitanda-ini giki ti andu ingi muno marahota guikara maica ta maya na nikio tuka tukuonie nigetha wone maica maria maraikara guku nigetha at least ukirwo ici nicio thaburi iria maruga nacio kahari ngwiciria ni waciona na nikio tuka guku nigetha tukuonie hihi uria tungiota kurugama na family no gikorwo wi hau uguo no witikire gutuhe mabati no tuhe gitanda no tuhe ki itikira kwarania na ni kwetukira 0710 281552 0710 281552 tuhe ibati tuhe gathimiti kamwe tuhe gitanda tuhe gikondoro tuhe miringiti tani turabatara itanda igiri turabatara gia kahuri na kia mamu wao turabatara gitanda kia mundu gwitwo Karitu na ni njuda imaha ni gugutwara nguoni uria twitete gukorwo tugithondekera Karitu koguo aikorwo wi hau na ni ukwenda kuigua ni wahutio ni situation teno ni tuoka guku nigetha tukuonie nigetha in the next maybe few days tukorwo tugicenjeria mutore wa family no but we are so grateful to God ati ona magikara maica maya ni to kahuni ndarari na mundu gwitwo Karitu ndari na nyumba yake na ni ngwenda njoe imwe kwa imwe ngutware nigetha nguoni hihi uria tuhotete gwika ni tondu wa Karitu igire kwenda nyumba ya bedroom igire na ndekwenda ihige kwenda yoyo na mahiga icoke ikirwo mabati. Let's go there tukuonie hihi uria mahotete gwika but this situation they need our help. We are going to come here na utora tukata family ni tukumateithia nigetha maime thiini wa thina uyu na ngwiciria kahari you can see kahari koni urona ona nyumba ino already ni ambitie guturika mabati sio mabati maria nguga ati kahari tungihuthira nona already ni mambiririe kurika guku nona kahari ni urona guku ni ta kiugo guku you can see the situation guku uguo maraikara na ni guku maraikara so yeah thank you this is where they live uguo niguo maraikara but Ngai ni egututeithia twike uria tungihota gwika no ndu wa ugoci wa ritwa riake. Thank you njitikiria ni ngutware imwe kwa imwe nigetha nguonie haria Mr Karitu turamwakira. We ni uria amira kahuni asa ni digite komeria no ni uriaga timono no rimwe once thank you o niwe kahuni na ni murata bitu ni twagire ndugu nake na ni tuikara nake tukimororaga na ni tuigire kahuni tuigire ni turenda gugwakira nyumba yaku tukurire gitanda warikie kugurira gitanda ukorwo ina kamucie gaku uri ikaraga wega hau itheti hega uguo niguo twarikanire ni ndenda gutwara imwe kwa imwe nigetha ukone hihi wira tuhotete gukorwo tukiruta gwa Karitu kora githeka niguo iguru riroiga thank you ino niyo nyumba ira maikaraga you can see the situation ira maraikara katuthie haria uka tuthie ukone gwa Karitu asa nyumba ndina thina huo no wenda guikara kuo nyumba kirindiku ni romionire nira tuguikara ru guikara thank you murori wakwa ka nigetha tukuonie wira uria tuhotete kuruta as simple as it is mundu gwitwo Karitu atuhoete oro undu umwe tu aigite arenda gwikirwo nyumba ya mabati na kiuga ekwenda nyumba yoyo na mahiga ikirwo mahiga meri icoke ikirwo ibati na gicoka kiuga arenda nyumba ya bedroom igiri na ikorwo na kioro thiini tuoka guku kuringana na muhiriga na itura riri matietikitie mundu no aikare nyumba ina kioro riu to tutienda mundu anyitwo ni kirumi kioro tugwaka nja na mamu wao ni atukaninde kwenda uguo so ino niyo nyumba ya mundu gwitwo Karitu ni ya bedroom igiri otore igite na niyo turikitie gwaka guku so kahari ni hindi rarikire ira na nikio tuoka gukuonia riu situation ya riu Karitu ena nyumba riu ino niyo nyumba ya Karitu ni ya bedroom igiri o uguo ni njoe kira tutigitie gwika no kuhaka nyumba ino rangi ituike nyumba njega
nĩ ya 2 bedroom na nĩ njũĩ nĩ thaka na gũkũ nĩ ũkorwo agĩikara no rĩ tũtirĩ na itanda tũtirĩ na mĩrĩngĩ tũtirĩ na kĩ na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ njũĩ nĩ wakorwo ũkĩona situation ĩrĩa ĩkuo kũrĩa kwa mamu wa Karitũ koguo ona tũtingĩamba kũmwĩciria let's think on how we can rescue mamu wa Karitũ to rescue mamu wao tũhote kũmũruta gĩkĩro kĩmwe mena kahũni tũmatware thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ ũndũ ũcio ũngĩ atĩ nĩgetha matuĩke a gũteithĩka na nĩgetha andũ aya matuĩke a gũkorwo makĩgarũrũka ũyũ ũtũũro wao ũkĩgarũrũka no tũkene ũyũ nĩ akoragwo violent kwĩ mamu wao nĩ amũgiaga biũ hĩndĩ kũgũrũka biũ tarũ mũrango ũyũ ũrona nĩguo tu angĩte ũguo ũcio ũngĩ tondũ tene araikaraga gũkũ nyina athiĩ akoma kũrĩa ona kwenda arugagĩra kũrĩa mabati-inĩ rĩu koguo egũkũ nĩ arenda gũthiĩ kũu na hinya nĩ kĩa hinya nawe ũkamũgiria rĩu niĩ naniĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakĩrehe thĩna mũno niĩ nĩ ndĩrokaga ngamũcokithia gwake ningĩ thutha wa gũkoma no gwĩ ngona ũngĩaga gũkoma onaniĩ tondũ hero mũikaranio mũnyamaranio na no wendani ona mũikaranio ũcio tondũ rĩu nĩwona haha ndangĩmũkaithia ndithiaga gũka ngoka ngamagirania rĩngĩ agacoka gũkũ no ndagĩka ya mũico wathiĩ ũguo noge agagĩtorio ũrĩa kwenda koguo nginya nĩ megũtua na nĩ ekũruta nĩ ekũritũhia ũhoro nĩ ekũritũhia ũhoro rĩu ndagĩka ya mũico rĩu ona nĩ ũgũkĩnoga rĩngĩ ũgakiuga nĩ magĩkome ũguo arenda nĩgetha akĩiganĩre rĩ ũgagĩkinya handũ ũkanoga Okay, thank you. Tũgũkĩte o kũmĩka follow up ya ũrĩa tũngĩhota gũteithia family ĩno na we have been doing good na we are almost there. Bara ĩ hakuhĩ gũthira nĩgetha tũcokerie ngwamba kũmũcokeria ngatho as good neighbors tondũ andũ aya nĩ andũ a bata mũno me haha nĩgetha they are happy kuona family ĩno ĩgĩkorwo na mũthuri ũyũ gwĩtwo Kamande nĩ ngwenda gũcokeria ngatho personally tondũ Kamande nĩ akoretwo akĩ-maintain law and order gũkũ rĩmwe nĩ gũkahiũha mũno no goka na ũkamateithia Kamande Ngai akũrathime nĩ gũtuĩka good neighbor. Chairman, thank you for gwĩtĩkĩra ũgakũrũgama na family ĩno nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩgatuĩka ya gũcenjia na maũndũ mao mothe magatuĩka ma gũkorwo makĩgarũrũka so nĩ twakena mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka Ngai ndakĩmũrathime mũno hena ũndũ ũngĩ mũngĩtwĩra hena ihoya rĩngĩ mũngĩtũhoya niĩ ndakena mũno nĩ ũndũ ũguo mwĩrutĩire kũmanyitĩrĩra niĩ ndageretie kũringana ũhoti wakwa na ngĩgeria kũmakĩra koro karĩkũ no nĩ ndenjire na ngĩcoka ngĩmakĩra koguo nĩ ndakenire mũno nĩ kũmona hena andũ angĩ marerutĩra makaigua tha magoka kũmanyitĩrĩra nĩ keno gĩakwa nani tondũ heragwo rĩu nĩwamenya rĩngĩ hana ũguo nani ndĩraigua ndĩna gĩkeno no ndirĩ na ũhoti ngacokia ngatho nani Kiuri nĩ akoragwo indo tarĩ tũngĩmũrehera kĩndũ tondũ nĩ twamũreheire mũbuto na cati na kĩratũ tũtirona hihi nĩ arĩ thĩna wa kũmenyerera indo nĩ akorwo na thĩna mũingĩ mũno wa kũmenyerera tondũ nĩ oyaga agĩikagia kĩoro tau kĩoro gĩkĩ kĩarĩ haha kĩaihũrire nĩ indo icio ona maiga maya makwa ngĩaka akua ihiga akarihenga agaikia kĩoro aheo kĩndũ ta nguo acikagia rĩu kĩoro gĩkĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩaihũrire okorwo nĩ thaci ya mamu wao nĩ ikĩtie kĩoro gĩkĩ kĩarĩ haha kĩanda mahiga aikagia haha akururia agathiĩ agaikia kĩoro rĩu koguo thĩna wa kũheo indo rĩu no cimenyeki ũrĩa angĩmenyererwo tondũ no aheo na mũtu kaingĩ nĩ maheagwo rĩngĩ akima nginya mĩtu 3 mamu wao akora nĩ akimĩte mĩtu 3 ya ngano akaruga tũrĩa kũruga ũcio ũngĩ magate tondũ akiuga mĩtu 3 ya ngano nĩ akimaga nĩguo kahũni ni akĩrĩ haha nĩguo kahũni nĩ agakima mĩtu 3 anakima mĩtu no kũrĩa arugĩte thaburia na kĩrũrĩ mũcere nĩ arugaga nginya kilo 2 no mũhe mũcere aitĩre kilo 2 oe waru okorwo ta wa 50 kana igana wa mũhe acoke aitĩre mũcere ta kilo 2 ciahĩa tondũ rĩngĩ nĩ nyingĩ rĩ aihũra rĩ ona ndekũrĩa acoka kawĩita ndeka mũico rĩ nĩ hathara mwĩrori wakwa nĩma nĩ kũrĩ ũndũ na hĩ na ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ but we are here to help rĩngĩ we know we have doctors twĩna ndagĩtarĩ arĩa mateithagia maũndũ twĩna psychologist arĩa mateithagia maũndũ nĩ tũrona hihi mũrwaru ritho nĩkĩ ritho rĩekire ritho rĩndĩ tani nĩ ona wega rĩu rĩthiaga rĩcenjetio kahora ũrĩa arathiĩ akũrĩte tũtimenya thĩna nĩ ũrĩkũ koguo athiaga thĩna ũkĩongerekaga ũguo kahora kahora ũtekũmenya nĩ thĩna wa mũthemba ũrĩkũ na tũtikĩrĩ na ũhoti ũcio ithuĩ atĩ no tũhote kũmũteithia kũratuĩka nĩ kũringwo aringirwo thank you agĩkorwo wĩ hau wĩ ndagĩtarĩ na wĩ psychologist mũndũ ũgwĩtwo Kahũni nĩ arabatara ũteithio waku either nĩ psychological kana meciria-inĩ make nĩgetha athondekwo nĩgetha maica make matuĩke maku gũtirĩ ũndũ mũritũ thĩ ĩno as long as Ngai ekuo maũndũ mothe nĩ mahotetekaga na mũtũrĩre wake nĩ ũgũtuĩka wa kũgarũrũka tondũ tũkĩte nĩgetha gũtigĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra
Hindi yo turari guku ri tukigire conversation kwaria na mamu ni tuona mamu ndenda twari ndeto cia kahuni hihi weta neighbor niki gatuma gwiciria ndenda twari ndeto icio wi muciari ri na ndirona he na we ringi ni ukona he undu thia wega na ndurenda kumburania uria ndui muciari no kinya giconoke kuringana na yarona onake he undu thia utagirire tondu mundu akugimana ndagire ukoma nyumba ya nyina na gitanda kimwe riu onake ringi ni onaga gutiagirire ndigi kuringana no agakorwo ringi onake ari na gathina kanini tondu ko ni muciari nake utana gathina ri ndangitikira koguo riu ndimo nake no tumu understand tondu nike ngwire Kamande mutumia ucio no akorwo akuite murigo muritu you can imagine wina ciana ta ici igiri meciria make no nginya makone meciragia muno na ni akoragwo arituhirwo ni uturo so you can imagine meciria ma mutumia ucio mare magira so no tumu understand in one of the other ikugo uguo aikaraga nyumba ndarutaga wira athie no igana ria amira agire amira ni areha fujo wema fujo ni tagitirifu gimukinyagira gya kureha fujo ni akurumana nyina ni aruma nyina okay wagithwa kumuruma guko nginya utuku ni kuigwa kurehete thina muno tari bara riu ne turikiririe turenda gugika update ya mundu gwitwo Karito wiga Karito atinda akiuga nyumba yake ni yaheire nyumba ya Karito yaheire atia tatutaririe wega nigetha tunyite yaheire atia nyumba ya Karito igetha hiari yari ya rumu imwe ya bau akagania thiini na magoko akaiga mburi mwena omwe nake akomaga na mburi na nyumba na nguku no kwiciria komaga riu hindi ya arugaga gatheri hau riko-ini ri tondu thumu wa mburi ndarutaga hena thumu wa miaka ta 10 wari nyumba riu okaikia mahuti magathi meongereire riu magakinya handu magoka o haha arugira riu hindi ya arugaga githeri ho mwaki umwe riko kihutia mahuti maria mari nyumba mwaki ukiriro poka kiona ucio ni atiriri hindi yo nyumba irahia ri Karito eko ari nyumba ni kuruga arugaga nyumba thiini ari nyumba thiini kuruga arugaga nyumba irahia ku thiini riu hindi yo ni mwaki ni wa kana wa mukira ari no kuma umire akiwa tufuyu twiri tunini agithiro ikugira mai yani atigire nyumba kihi agithi kugira mai athire kugira tufuyu twiri mai rui riu oka na ndathi na ihenya ona athi ri athi okirio kahora riu ni okana mai okira tu mai agicoka akinya haria agituiga haria thi riu akiurorera tukiririe kumhoria mwaki ndi haha ndari na kaguru kari haha karwaru tukiremwo biu tondu mwaki ucio wari munene muno tondu ona wabatete fiti nyingi muno na iguru tondu nyumba kwari na takataka cia ndangari ngo mahuti ma mburi riu no ametwa ona raia oka yagirie utema mariko mai haha riria marakorete haha gutuikie kure ntwaremirwo mburi ari nyumba ngoko ciari ku ithatu na mburi cia turikeire ku nyumba igekua Karito agitigwa atari nyumba Karito agitigwa atari nyumba na atari nginya mburi kana ngoko riu riria nyumba yake yahire niguo kire nyumba ino nyumba yake yahia nirio agukoma ari nirio hairwo nyumba ino tondu kahuni hindi ona ndio ni agikoretwo athama athi kuria riu Karito nake agiuka akiingira guku na riu nginyagia umuthi niguo gwitwire riu ona umuthi no gwitwire we no mugie na conversation na Karito mwaranirie imwe kwa imwe mukoro no mwaranirie tondu mukoranitie hamwe muritu ndahekaga uhoro ndaragirio muritu kwindi ona mbere yo kwindi ona ungimugeithia we guku agukirire na kwindi akona miario mungiaria nake koguo ndiramenya kana agicenjetie tondu tene kwindi ona kwindi uramugeithagia agukirira kwindi aguka kugeithia mwarangia ni ndamumenyere gwikara maica mau ni mwaragia na kahuni twagia nake oguo kahora rimwe hindi twacemania hindi ndoka kurehe thayu we ni uka kumariria riu ni njuka hindi akwa kirehe thina muno ni njuka hari kurehe mamu wa njitari ngoka ngamwira riu ngamuhoni riu kumani hau uguo mamu wanyu uraigua kiuga tiga ni anjiguaga tondu ni amenyaga ringi mamu wao ni aheire rutha angirehe thina ngahura kaboko kamwe ni umuhura kaboko kamwe ringi riu no kinya ukimwenderia guo wega hote kukiigua tondu riu ri utaguo ngimwira tiga ndangitiga ona Karito ni umwiraga atigia gatiga kwanja muritu nake ni muru tondu oko ni mbembe ni taitairia ni amunyaga cie ngima agathamia karehe kwao agathia kamunya bebe akamunya gwakwa akamunya bebe kwa akamunya bebe kwa agacoka goka kahanda gwake riu agaitagiriria maci ngima uguo na niamunyire gwaku niamunyire riu uguo ri no ugwika atia riu no kuiganira tondu riu ugwika atia riu no mukania no ngikionera munya muno na ciakona turiaga nake tondu ona muthenye ndi haha ni ukumuona ni ahiuka riu na igiri riu ugwika atia
You know, as a good neighbor, you know, weta neighbor, you know, riu reke tutigana no horo woyo. Ta neighbor, you know, ugikarania na andu ta yari. Ono ndu ucio no kugia goro nawe makigieka. Ona no gugieka tondu riu ona okoni ng'ombe ta eno ri ni athia kurogota mahuti. Aude wira araigire atiriri ati ng'ombe ino ni yake. Araigire ng'ombe ino ng'ombe ni yake. Ni njua akiuga ng'ombe ni yake no ni yakwa. Ti yake. Ti yake ni yakwa. No ni athia na kuga karogota mahuti. Arogota mahuti no maria mega kaini mugi ndangikuhe maria mega ni kwendia ndagia tutu arogota na kunu tuka kurehere na ringi tutukanite na takataka tuna maratathi ma thwiti twina pici tondu athia gukorogota mborera-ini tondu ringi ni makorobia marigo makoro mananathi tu ni twarehagira no mahuti maria mega ndangikuhera agacoka kuga ni yake akuga ni yake na nikio riu ndu wa mathina mau ma kuruta nguo kuheta takataka nikio ndaigie haha uguo thiini wa muciĩ no tigira ati ni bara kana komamena tuko tuiguanite muno nao kinya mamu wao nginya eguku nigetha at least gukigie na thayu kugie na thayu tondu riu nona ringi ni kwa takataka icio ng'ombe ringi teno wakue na ni ndire na kindu na no kuhacora ndahacora ringi na igacoka thutha na we ndingi agagucokia na thutha akajokia thutha ti ati ni rumena rukorwo wiho no kugeria kugitena ni undu wa kagombe ta gaka tondu kangekuona ni nawe ni wonera thina ho wonera thina ho ni wonera thina ho you know tukite kumenya hihi the neighbors na ramuikaranagia hamwe nao karitu mugari mako kure ni arimite kuria kienda ni harite tumirio tunini no ahanda twane hagacoka tukura akahanda tungi gwake gutiaga akura gatwara ku ni kwendia ringi endagiria andu na ni ekwendia wega ndongame riu harĩa magari nĩendagia mahuti ma 600 ni ekwendia 600 kana 500 ni ndaya nyenderia ni naya kunyahiria arega kwenderia niki ndu ni tutihotanaga nake muno tondu ni undu wa kumurunga rimwe arehe ringwana kana kuhura kahuni ni njuka ringi kuna hindi gutandika uyu na ngimutandika ringi rimwe ni njuka ha ringi kiria ri no matiendaga riri andu ta ungihithia uhana ta kurunga urigio uri no kinya mutu kwa mutaraiguana biu nyumba ino muraiga mbia iria cigukunita cigana mbia guku ri ni nyingi tiro cihure pick up na ni iria ndungu niki gwaku kwa gucera gwakwa mbia ni niki kigituma ukorwo kwina mbia nyingi uguo ni undu wa giko na ndangari makona ndangari nyingi ni kwina ndangari ringi nyingi mwaka ati no cirio kuo ringi gwakwa ni tondu ndahota kuhura nguo na mamu wao aramuhurira you know this is a very sad situation riu koguo muiga nigetha twote uko tugiteithia no twakire nyumba ingi ni yakwengi na twake nyumba uyu akorwo na room yake uyu akorwo na room yake na mamu akorwo na room yake so that's uguo niguo tungihota guteithia Oh, that's wonderful. Thank you. These are good neighbors na turathi na mbeko tukiaria hamwe nao ni tutako tukiunderstand uria tungihota guteithia family ino na ni tukumateithia aikorwo wi hau uguo no wende gutuhe mabati, give us mabati tiguo tuhe mabati, tuhe thimiti, tuhe gitanda, tuhe ki, you know, turugame na family ino ni atukiuma guku muciu nigetha utiga gukorwo kigaruruka na ndirakwira hingo ciothe mabati ni ngwira if you want to talk to me personally ngenda kwaria na nie ali nani kwa tukira 0710281552 0710281552 nigetha tukirugama na family ino maica mama tuke magucenjia na tugacokia ngatho cia manyama riu karitu nyumba yake ni rikite nyumba ya mamu ao niwe yo turariririo horo wa na ningwenda kumucokeria ngatho kamande ni tondu ni makoretwo magituteithiriria na neighbors na andu itura na chairman na aria angi na tutekwo ati ni twa police muture tuone kana ni megwikara tugaga atiriri ona ikorwo mundu ndari ti mwega uguo andu maracira maramuona ri ni abatie guikara maica maria maraikarwo ni andu a kawaida so ni tubatie kuma support nigetha maikare maica maria ma kawaida na nigetha muture wao tuike gukorwo gicenjia na nijo maundu mothe ni mekugaruka no nega nguriki na ngure ni ati tukite uku ni tondu wa kata cia Promito Limited marathi na mbere kuma ikumenyithia mundu wothe urathi na mbere kurwa gitwirorera ndu na gitumi gia guikara gikomboraga aca ndaikara gikomboraga aca we kwenda gukombora no wendie gukombora no manakwira atiriri aikorwo wina kia giaku uguthie kurio wathie kurio ri umere wenda gwaka nyumba ihana atia either nyumba ya bedroom 2 bedroom 3 kana bedroom 4 kana ya gukomborithia kana gukurikiria mugeka no mathabu ma mbeca ciothe iria urenda mweka mathabu nao magagutariria besa kana BQ ya nyumba yo ungihuthira besa cigana magufandi 70% na weke jifandi 30% i 70% urihage ro kahora Promito makaga nyumba kia-ini giaku mahuthagira besa ciao security ya Promito ni kia kiu na nyumba yo nigetha mote gukorwo mugika maundu mega mahure thimu kwatukira 0729506506 nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makorwo magikinyanira tugucokeria ngatho cia manyama ni tondu wa wendo ro thiite na mbere na gutunengera na njira ya gusupport family ino kurugama hamwe nao guthi na mbere ukimonia wendo
tugwika uria Ngai egututeithia twike kuu kungi tutigire Ngai akurathime na gwike wega twene hindi wingi Ngai enda. God bless you.